Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩngwenda gũkwamũkĩra na mũthenya ũmũthĩ nĩ harĩa tugaga marĩtwa magatũma twĩrũme nginyagia rũrĩmĩ. Macular degenerative disease ũcio nĩ mũrimũ wa maitho, na Dr. Patrick Kibekuma ya Kijabi Mission Hospital ũcio nĩguo aratũthomithia mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra tũtege matũ nĩgetha kĩrĩra gĩkĩ gĩtikorĩre thĩ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular, tũraria ũhoro wa kĩ? Rĩrĩa ĩrĩa ya ritho thĩinĩ piũ ĩrĩa ya gatatũ ĩtagwo retina nĩ ĩkoragwo ĩna handũ hetagwo macula. Macula nĩ ga spot kamwe gakoragwo kena cell mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba ũmwe wa cell wĩtagwo cones na ũkoragwo ũkĩrongoreria mũno kana ũkĩthiĩ mũno na ũhoro wa kuona bright light kana color vision. Mũthemba ũrĩa ũngĩ wa cells ũkoragwo hau wĩtagwo rods na nĩ citũmĩkaga kaingĩ rĩrĩa kũragĩa na gatuma kana akorwo nĩ ũtukũ. Na kwoguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular degeneration nĩ rĩrĩa handũ haha harathiĩ hahanĩte tarahaga kũruta wĩra wega nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Nĩ ũndũ macular degeneration ĩkoragwo mũno ĩgwatanĩtio na mĩaka. Ũguo mũndũ wĩna mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ aingĩ ao nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa macular degeneration, tukawĩta age related macular degeneration. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa macular degeneration nĩ tũmĩgayanagia maita merĩ. Ũndũ wa mbere hagakorwo hena dry macular na ĩrĩa ĩngĩ ĩgetwo wet macular. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa dry macular, andũ aingĩ kĩndũ ta 90 harĩ 100 acio nĩo makoragwo magũmĩirwo mũno nĩ thĩna wa dry macular. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa dry macular nĩ kĩ? Nĩ rĩrĩa hena mũthemba wa protein ya yellow ĩtagwo drusen yaigwo kana yatonya thĩ wa harĩa hoyaga ũtheri hetagwo macula. Rĩrĩa protein ĩyo tũgetaga drusen yatonya hau, mũndũ akagĩa na thĩna ũcio wa kwaga kuona wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩrĩa ĩngĩ tũmĩtaga wet macular degeneration. Wet macular degeneration nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩa mĩkiha ya thakame ĩna thĩna ĩrĩa ĩthĩ wa mũkiha wa handũ hau hetagwo macula. Mũkiha ũcio kaimba ũkanjĩrĩria kura, thakame kauma mĩkiha-inĩ gatonya hau thĩ wa macula na hakagĩa na hahana ta hagĩa na ũimbo, na hagĩa na ũimbo ũkona macula nĩ yahana ta ya taimba yatonyera na kũrĩa thĩinĩ. Rĩrĩa hagĩa na ũguo rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa na thĩna wa kuona. Mũndũ wĩna macular degeneration either wet kana dry akoragwo agĩte ũhoti wake wa kuona direct, ti ũhoti wa kuona kando. Ũguo atigagĩrio peripheral vision kana ũhoti wa kuona mĩena kana kando. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, macular degeneration no tũmĩganie in stages ithatũ. Ya mbere mũndũ akoragwo tũmĩtaga early macular degeneration na mũndũ akoragwo akĩona o wega. Nĩ harĩ ya kerĩ ya gatagatĩ-inĩ tũmĩtaga intermediate, mũndũ akoragwo atekuona wega ĩndĩ akona tarĩ kwĩna igugua. Na late macular degeneration nĩ rĩrĩa mũndũ atete ũhoti wake wa kuona piũ wa central vision agakorwo atigĩtie o ũĩ wa mĩena. Macular degeneration ĩno tauga nĩ ĩkoragwo ĩhũkĩra nĩ ũndũ wa age, no nĩ ĩkoragwo ĩna ndariri. Ndariri ya mbere nĩ kuona ndũrona wega, wĩna mĩaka 50 na nĩwanjĩrĩria kuona ndũrona wega, kana ũgakorwo rĩngĩ wona warora mbere ũguo kona tarĩ raini ciĩbangĩte. Angĩkorwo nĩ wona ũguo no wĩcirie nĩ ũragĩa na age related macular degeneration. Macular degeneration nĩ thondekekaga no ndĩhonaga. Angĩkorwo mũndũ ena macular degeneration nĩ onagwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre na akerwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio ciĩna ũtonga mũingĩ wa vitamin C, vitamin E, zinc, na wona eka ũguo no tũgirĩrĩrie macular degeneration gũthiĩ na ihenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ angĩkorwo ena macular degeneration especially ĩno ya wet age related macular degeneration nĩ kũrĩ ndawa tũmũheaga, tondũ andũ acio nĩ tũmaheaga ndawa na twamahe ndawa ĩyo ĩgakorwo nĩ gũtũma mĩkiha ĩyo nĩ gũtiga kura na nĩ gũtiga kũimba. Angĩkorwo ningĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo ningĩ ena thĩna ta ũcio, nĩ tũmathecaga cindano, na twarĩkia kũmatheca cindano ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩragirĩrĩria mĩkiha ĩyo gũtũrĩka. No kũrĩ andũ angĩ tũkoragwo tũkĩmacina na macini ĩtagwo laser. Macular degeneration nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩrio no nĩ mũrimũ ũtahonaga.
ingĩmwe encourage mũndũ angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩguo arorwo. Mũrimũ ũcio ũgiragĩrĩrio nĩ kĩndũ ta kwaga kũnyua thigara, gũkorwo ũgĩka exercise cia kũigana, na ningĩ gũ-control blood pressure yaku na ũkorwo cholesterol yaku nĩ controlled. Macio nĩ maũndũ marĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria age-related macular degeneration kũrĩ andũ aingĩ, na tweka ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa maitho. Ngai akwende na akũrathime nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ nawe. Njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ucio nĩguo ũhoro, na nĩ wega nĩgetha ũgakorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩikaraga wĩ mũndũ ũramenya maũndũ, naguo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.